Kareke mundu wako orone ko kirite ugu ginya ndurenda kwaria. Ginya nditorenda ginya kwaririo. Nuri mumu ona mundu agitheka rimwe mundu akwenda maundu maritu. Nirambere kuigua kiuga wena maundu maritu mundu uyu. Niguo kwira atiri mundu rimwe akona maundu maritu na ukarigwo kana ni ukwira mundu uyu. Riu mundu ucio tindi ni nyurarigwo kana ni ukwira ni kunjaga. Asai, oi. Thino tuturaga ri. Ni uturite ni. Thino maundu maingi muno. Na riu undu tu wa mundu umwe kenjuge uguo. Kari ni uratema. Asai, ndoiga atiriri. Wona anga ndureka ohe ohoro. Ndikiri uroiga ndirenda guthii. Horo ndakuhena nduguthii kundu. Kari wara wina kizungu mpukuti. Ndakwira atiriri. Aha. Tie ni ndiro ajira mundu niki kiuru nawe kora jonokera. Ndiauconokera i. Ni koritu ndinako ka muthemba. Kari ko mwana witu ma. Ndina my sister murwaru. Ogwitwo Lucy. Lucy kweli woi mai. Ona ndiezire niguo renda kunjira tona ukihingaraga. Alafu riu na nerendo mbeca nyingi muno ni undu wa treatment. Riu ri tiga kunjira ndi iki. Eka atiriri. Andu aria othe mendete mwarimu Stano makenda kabura makenda nyarigi. Ni kwira murero atiri hana njire ngoko mutiranyita andu aitu. Mwarimu Stano ena sister ndwaru egwitwo Lucy na ni mwinyiririku muno na ni kwihoya arehoya na njire kanjoiga wega. Uroiga wega muno mahe ohoro kahora. Na sister yake ni abatara beca we kigina we kiega. Tafadhali turamwihoya na gitio tondu tutire twamwira uringi na niguo mutire mwero tio rwa itheru kiro ngikorwo wina kio tondu ndutu wa mundu umwe na ndwari no ikore mundu wothe. Ko utumandire reke ndigio ndiroiga tafadhali kiro ngiigua no wende guteithiria mwarimu Stano tondu wa sister yake athondekwo. He namba ya thimu irathi hau thi ungiikia kindu kiria Ngai tu angiguteithia nakio ukurathimwo urore hamwe ndathimwo muno mugika ugwa ndwa nyumba. Thank you. Nawe wiga wega ai. Niguo ngoragwo hana.